maria tukuharirie Inoro miaraho tumakiria magiri magana manana kwambiriria kigeranio gya gutiriha githomo gya secondary kanjo ya kugashiriria mawatho ma COVID-19 nyumba-ini cia mahoya gwitikiria etikia magomane kwa wingi arairi kwemberia mawira ma moko wakine wa thukuru wa Thayo wa Naibor Laikipia na team cia Dream Team na Kiambu Tourist Starlets guthamaka mbĩtĩka-inĩ cia mathioya. Inoro TV mayani mohoro ma Inoro miaraho ritũrĩa kono wa gaci wa mũrio kitu kĩambĩrĩria mohoro maitũ twambĩrĩria thĩinĩ wa rũhonge rwa mathomo kũrĩa Professor George Magoha nĩ arutĩire mũkana arĩa mangĩkorwo na mũbango wa gũthararia kĩgeranio kĩa mwaka ũkĩte. Akiaria arĩ mwena wa Mombatha hĩndĩ ya kũhingũra kĩgeranio, Magoha erire arutwo atĩ ũgitĩri wao nĩ mũgacĩrithie na maratathi ma kĩgeranio marĩkinyaga ceceni-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩa mũico kũrũgamĩrĩrwo nĩ Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha rungu rwa ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. Magoha nĩ orĩtie Akenya matigateanĩrie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gũtekũmakania ũrĩa ũkathurwo ta president. Again, just warn that any teacher who feels he or she is brave enough to open, particularly the second paper, we shall know where you have done it and we shall come for you, just like we did in Wajir and just like we did in Tanzania and other places. And we shall not have mercy, like we are not going to have mercy. The people we have arrested, we are not going to have mercy for you. For this time round, because of our children, we shall be quasi-dictatorial. We must protect our children. I want to charge Kenyans not to slide back, irrespective of what happens. I would also want to charge the incoming administration, whichever one it is, that since no condition is permanent, for our children, their being in school is going to be permanent. And that we should be very, very careful just changing something because you don't like the person who initiated it. Arutwo ngiri magana manana ma mĩrongo ĩtatũ na erĩ nĩo manjĩrĩirie igeranio cia KCSE kĩroko kĩa ũmũthĩ. Arutwo na arutani arĩa mararũgamĩrĩra igeranio ici nĩ moretio matikanaingĩre mũtego-inĩ wa kũgeria gũkungia wara igeranio-inĩ ici gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrutwo maumĩrĩra make makanjwo kana anyitwo. Wambui wa Macharia nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mathainĩ ma thinacara cia kĩroko, maabitha kũiga ũgitĩri hamwe na arĩa mararũgamĩrĩra igeranio ici nĩ magwĩkinyĩtie ceceni-inĩ iria cigĩtwo maratathi maya gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mambĩrĩria igeranio ciao mathaa marĩa magĩrĩire. Ceceni iria tũcerete cia gwĩkĩrwo igeranio, arutwo maronekana nĩ meharĩrĩirie kwambĩrĩria igeranio ciao iria igũkorwo igĩthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 1 mweri-inĩ wa kana. TSC tũrĩ na arimũ 70,486 tũrorete tũkarora tukona nĩ arimũ wega matarĩ na mahitia nĩo tũheanĩte marore kĩgeranio gĩkĩ na nĩo megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere bũrũri wothe mũgima. The centers have been collapsed to ensure that any center that has less than 30 students is hosted by a bigger center, which is the most reasonable thing to do. Arĩa mararũgamĩrĩra igeranio ici marahinyĩrĩrio gũtigĩrĩra gũtirĩ na kanya ka arutwo gũkungia wara, arĩa makũnyitĩkana makĩrwo matikwĩrisha guoko kwa watho ona gũkanjĩrwo igeranio. Hapa unakuwa escorted na askari wawili up to the examination center, na pia baada ya kufanya mtihani itakuwa escorted na security back to the container. Umana no hagukuo gitiri icigo-inĩ imwe, arutwo nĩ moritio matikagĩe na wagagu magĩthiĩ na mbere na igeranio ciao kuona ceceni ciothe irĩ na ũrangĩri wa kũigana. Tuko na askari wa kutosha, kila shule iko na askari wawili, na kama vile sheria inasema ya exam, hatutaki kuona mtu yoyote kwa shule, ila tu ni center manager, invigilators, supervisor
na kuna mtu mwingine. Oho ateti na twarithia nduthi aria mangikora hakuhi na ceceni ici marorio matigirire matina thumbura arutwo na inegene magika kambeini ciao. Hata kwa mabarabara kuna watu wanatembea wakipiga masauti kubwa, either wanasiasa wale wanapitia kwa mashule wakiwa na hizo loudspeakers, na wananchi wengine kama waendeshaji bodaboda wako na masauti kubwa wanapitia katikati ya mashule. Hizo tutapika marufuku na tutahakikisha wananchi ya kwamba kila kitu wakati wa mtihani tutaangalia. And now we are warning them during this exam period they should keep off using these public address systems, especially around schools. Ceceni 10,813 nicio ciamuritwo gukorwo igikirwo igeranio. Gerifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Kathasha mwanya Wambui wa Macharia turio ciĩgiĩ igeranio na kwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu. Commissioner wa gĩtarũ kĩa Gĩcũa-inĩ John Elungata nĩeranĩire atĩ igeranio nĩ cikaumagarario nginyagia ceceni-inĩ iria arutwo maraikarĩra nĩ mbũtũ ya mbirarũ. Agĩthũrima mĩhang'o ya kĩgeranio mwena wa Malindi, Elungata no eranĩire atĩ kũrĩa kwĩna wagagu wa hakuku wa ũgitĩri mwena wa Gĩcũa-inĩ, maabitha a mbirarũ nĩ mekũnyitanĩra na aruna ao a honge itiganĩte cia bũrũri kũgacĩrithia ũgitĩri. Arutwo 52,000 nĩo maraikarĩra kĩgeranio gĩkĩ mwena wa Gĩcũa-inĩ. KDF is giving us support, is supporting our police officers and ourselves to deliver the exams and to ensure that the exams is actually administered and is returned to the containers. So far we've had no incident relating to exam safety or candidate safety and things like that. We have 52,015 candidates, out of which girls are 25,864, boys are 26,151. Na thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũregeria mawatho ma kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, kanjũ ĩrĩa ĩthingatagia mawatho maya nyũmba-inĩ cia mahoya nĩ ĩtĩkĩrĩtie etĩkia kũgomana kwa ũingĩ nyũmba-inĩ cia mĩcemanio ya mahoya. Na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augire atĩ nyũmba cia mahoya nĩ njĩtĩkĩrie mĩhang'o ta mũtugo, no ningĩ bata etĩkia makorwo mamũkĩrĩte njanjo cia COVID-19. We will continue to observe all measures of hygiene by washing hands or sanitizing before and after the worship services, as well as in all moments where handling shared items. Special attention must be given to sanitizing of microphones. The limitation of attendance and timing in funerals and weddings is likewise lifted. We still warn that the COVID-19 pandemic is not yet over. The danger still hangs, even as it seems to wane in its infectious spread. We must not lower our guard. Tumeja wa bũrũri kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩakinyĩte bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa arĩ na icera rĩa thikũ 5. Raila atanyĩtwo kwarĩria kĩgomano kĩa mĩcemanio ya Kathman gũthathaũra mũbango wake wa bũrũri kũrĩ a Kenya arĩa maikaraga thĩ cia nanja, na thutha ũcio acemania na minista wa ũgitĩri wa bũrũri wa Ngeretha James Haipe. Gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho, mũrunawe wa Kitui Charity Ngilu na wa Nakuru Lee Kinyanjui, mũmbunge wa Suna East Suna ya irathĩro Junet Mohamed na muteti Peter Kenneth nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa manyitanĩire na Raila icera-inĩ rĩake. Icera rĩa Raila rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũnini wa President William Ruto kũgĩa na icera o ta rĩu Ngeretha na Amerika. The ambassador from Kenya outside there have been invited to do talks at different institutions. One of them is the Commonwealth institution at Marlborough House, and then Chatham House. But I've also been going to be engaging with the media and so on. I'll also be meeting Kenyans and talk to Kenyans about development back here at home. And I'll also be going to be talking to the media, as it were,
So generally, I'll be meeting friends, businessmen, politicians. So I think I've got a bag full of engagement, as it were. But I think I'm going to be ambassador of Kenya. Tugicokeria guku bururi-ini tuthie Lamu kuria kieha na wagagu ikirete itura-ini ria Rokahindi kaunti ya Lamu kuria aikari maracakaya gikuo kia mundurume umwe wa ukuru wa miaka 51 uria wakuire wa gatano kiumia kihituku thutha wa kurathwo ni itoi iria ciatharikiire itura mariganitie ria Budei Majengo hindi ya tharikire ino iria yahanikire hakuhi na tabarira ya thirikari ya Lapset. Andu 8 ni makuire guku nacio nduthi igiri na kirori kimwe igicinwo. Kete Muthoni na riboti ino. Aikari itora ria Rokahindi kaunti-ini ya Lamu magomanite mucii-ini gucakaya gikuo kia John Njoroge wa ukuru wa miaka 51. Njoroge akuire wa gatano kiumia kihituku thutha wa tharikira ya itoi iria yahanikire hakuhi na tabarira ya thirikari ya Lapset kuria aruta wira wa kwendia matunda gukirikana akuire thutha wa kurathwo mutwe ni itoi. Ijumaa nilimpakia vitu akaenda, kifika masaa yake ya kurudi nikaona hajafika. Baadaye ndo nikapata habari kuwa kule ameenda kumepigwa. Nikachukuliwa na wazee wa mtaa wakanipeleka hata mochari, nikaenda nikashuhudia. Bwanangu alipigwa risasi ya kichwa akakufa. Wale watu ambao walikuwa wakifyetua ni zaidi ya 50 walikuwa wanatokea sasa barabarani kuja kuataki hao jamaa. George Joguna uria nake ukoretwo akiruta wira ta wa Njoroge wa kwenderia aruti wira a mwako matunda augite onake ari wira-ini tharikire yo ikihanika indiwe ni agire na munyaka nake hota kuhonoka tharikire yo ona thengia okrono atigitwo na nguraro. Muda usio pita dakika 5 tukaanza kusikia milio ya risasi kutoka upande wa kulia, mikali na kwa wingi ikituelekeza sisi. Pale pale hatua mbili niliweza kuinama chini na kuanza kutembea kujivuta, manake mikono yangu mpaka sahihi kiangalia kuna alama zenye na majeraha naendelea kuponya. Kuna riritirita ria mbere tharikira cia itoi cireyumiria mwena ucio aikari riu marahoya thirikari itacukie makinya maria maguteithiriria hari kuhotomia tharikira ici iria ithiete na mbere ya aikari. Wahusika wakuu wakae kwa meza waangalie haswa ni mbinu gani itafanya, kwa sababu kama saa hii vijana wetu wamerudi nyumbani na hawana kazi nyingine na walikuwa wanategemea hii barabara kujikimu kimaisha. Ningeomba hiyo serikali inisaidie kunitolea mwili wa bwanangu kumochari, iniletee mahali unastahili kuzikwa nyumbani kwangu, kwa sababu hatuna uwezo wa kumtoa kule. Tharikira ya kiumia kihituku irerikana yacungiriirie ikuo cia andu 8 gukuna wagi magitigwo na nguraro kuria oho nduthi igiri na rori imwe ya mwako ciacinirwo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Katho cia mwanya Kate Muthoni. Ndoreri iria cihokaga Mahiu kaunti-ini ya Laikipia ni ciambiriirie kuhutatira urithi wa guthama na kuhimbiria mawira mangĩ ma gukinya